Orea thiko cia githurano irathi na mbere ikuhiririe honge cia thirikari na ngwatanero itiganite irathi na mbere kuria thirikari igatigirira ni kwagia na ithurano iri na uigiririki na thayo na oho gucenjania kwa matamu ma wathani na njira ya thayo ngwatanero ya makanitha NCCK igeikia ihoya otariri ni wega githurano gikorwo kigwete na gikorwo gikia kiharirio na njira iria igwete na nigetha andu makahota gwitikia maumirira kana result cia election hiyo ndomereri iria irekereirio ni ngwatanero ino kugerera mwandiki mukaru wa NCCK Chris Kinyanjui yoreti ateti gwikanirira ngirimiti ya guthingata thayo na muingi hindi ino campaign icacite na mundu agi campaign turahoya nake matigathie kumagwiriria kana kuruta bara ni turahoya andu othe makorwo na uhuru wa guthura mundu uria mangienda wa keri ni tukwenda ati riria githurano gigatangathwo kia MCA kana kia MP kana kia president andu othe a Kenya magie na kahinda ga gwitikia ati icio nicio results kanitha yuritie aria othe matakaiganira na maumirira ma githurano gukarumirira njira ya igoti gwetha kihoto na niguo igoti rimatuithanie ndugamano-ini cia githurano ithenya-ini ria kururungana na kurehe githagathago ndanaiganira na results cia githurano athi igoti-ini no ti tutikwenda andu mathie street-ini ku demonstrate kana mass action tondu to icio nicio cianangaga maundu maitu na igatuma kugia ngahiha kanitha yugite no iguthie na mbere kuhoera bururi ihinda-ini riri kuratabanio ithurano tondu kanitha ndigu support kiama na kanitha ndigu support candidate kanitha igu support thayo na kanitha igu support andu othe a Kenya ati gutire ringi gukagia bara cia thutha wa ithurano thiini wa bururi uyu kuma kaunti-ini ya Kiambu njetagwo Charles Gikunga wa Kariuki.